era furio magi siasa no muno na jirane na muno no ri no kira do ituka rutiro wa siasa to magato ba me no ko wa economy le hana ra ko ga mawira ona e muthomu kana otari muthomu ukanya kauga konekana mukirori uki na ngwiciria kira furio kwenda wike ni uthondeke guku gwitu. I will tell you for free to ngithondeka bururi uyu andu acio maimaga guku uthie plango ukaigua plan barathi agabudwo ciriki ngiri 20 na ngiri ingĩ na guku ukaigua andu mahano mathie ni tukwa twiciria tuthondeka bururi uyu witu andu makahota kuruta wira guku niguo na mundu roima guku ri arathie kuria ti ati ndu wa desperation because it's likely better than kuria ria korete kundu guku na ku arathie ni eteirwo ni mubangire oro wa guthie ku arathie oro uguo hithanĩtie ataumĩra na guku bakaruta wira agicokaga marima na twele kuthoma kwire mabũrũri macio igua atari maraha muno gwi thina muingĩ muno Kenya mararaga street-inĩ and that is the truth. Yes. Na niĩ njĩre andũ aitũ arĩa monaga mũndũ ũramatũmĩra ciringi erura amekĩra kaũndũ njakĩra kanyũmba gaka ngũrĩra kaploti mandũkahutie mbeca cia mũndũ ũcio nĩ thakame theria korwo itangĩkaigana na gaciringi kau ũramwona nako koguo yuge mĩtaratara ĩyo mabũrũri mekwenda manyitane kwĩ mabũrũri maingĩ na haha UAE mangĩthiĩ thirikari government to government na mũtaratara mwega ona ku export na call skilled labor andũ matige gũthiaga kũgũragwo gũtwarwo nĩ broker ciendete itendete andũ ukona ora manage maria marekwo horo ucio wa gutuka ni immigration ya labor ni migration ya labor ni uhoro wa magegania na wa kihakiki muno nyagatuka small pin tano na kabogi karire ukuria thina thirikari tu uhoro ucio no ritu uwe na mutaratara wa thirikari na thirikari na aria mathi gũgĩthoma magathi magathoma akona gũthoma ũrathi gũthoma tiga kuoya mwana waku na kwanza mwana mũnini kũmũruta bũrũri ũmũtware bũrũri wana kũndũ kũngĩ ahota gũgacoka mundu rokareciragia mathani jigua mundu ratwara mwana munini ati harutwara taka thomera ga bũrũri ũrĩkũ one high school no amuruta gũkũ anarera machua ina maũndũ macio nĩ mekwenda andũ mathiĩ makĩaragĩrio makĩonagio mbica ĩrĩa yama na andũ maragia gĩthũngũ moka gũkũ but I can tell you andũ nĩ maumiaga ona mũkũrora ũguo makaiga Jeff na ariko no nduĩke Jeff mani na ndingĩkenda mabũrũri macio na kũthi nĩ gũkĩra andũ mathiaga magaikara wega bati andũ matigecirie mabũrũri macio nĩ heaven. Okay. Munyui gwiciria ndeto iria cikoretwo itukinyeire latest ni horo wa ICT minister kana CS ogwetwo Kabogo. Yes. Ni akoretwo atetetio muno kuria mitambo-ini ya ukinyaniria. Yes. Thutha wake gukorwo augite ati riu murima ni arainainia kirima. Ni arainainia kirima. Na hihi no tuyurie effect ya ministers atatu thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza Mutahi Kagwe Lee Kinyanjui na Kabogo no nyitithanie maundu macio meri nyambe tuge twambĩrĩrie na kuga communication ya thirikari ĩtiganu muno na communication ya opposition mũng'ethanĩro ndũrĩ na wĩra ũngĩ ũraruta wĩra waku nĩ gwetha kura by the way for the record wĩra waku nĩ kũhũrithia thirikari kũmĩrumia na maũndũ mothe magatuĩka ti mega mũng'ethanĩro ĩkoragwo na ũhũthũ mũno wa gwĩtwo no gweterera we waitaruta wĩ thirikari mũng'ethanĩro oka ĩkauga ona tiruto ũraitire maĩ ngere nĩ ithatũ meruta makongerera ũguo rĩ nawe ũngĩtuĩka thirikari nĩ ũracommunicate ta mũng'ethanĩro there will be a problem tondũ ũmenye kũrĩ avota maita matatũ he vota ũgũkũhe kura wĩ Jeff ona ũngĩka atĩa ona angĩrwo nĩ thuguma orĩrĩ sorry nĩ tũrĩ ũreti-inĩ ũgũkũhe kura yes na he vota na angĩtangĩkũhe kura ona ũngĩmũtwarĩra thahabu no he vota wĩ haha gatagatĩ-inĩ wetegĩrĩra kũigua Jeff ahana atĩa na nĩ atĩa Jeff arauga nĩ atĩa Jeff agĩkĩire na mũno mũno thirikari yendaga kũbocus na vota ũcio ũcio nĩwe mũno na ririkana mũng'ethanĩro arĩa ona vota na vota ũcio tondũ ũcio nĩwe wĩ haha gatagatĩ-inĩ ũtarĩ decided na ũkũhana nĩo andũ arĩa aingĩ mũno ũguo thirikari ĩngĩaga communicate number one maũndũ marĩa ĩreka na mĩbango ĩrĩa ĩnamo na ĩcoke create kĩndũ gĩtagwo trust nĩguo ĩga nĩ gwĩka ũndũ ũkoneka nĩ kũrekĩka na confidence around the people tondũ ona communicate na thirikari cia nja ũngĩtuĩka minister wa interior for example na uge kĩandũ ũcio moimĩre tũkũmaratha gũgũtũra kũmeka atĩa tu at least ũrarĩ ũkete guka koguo ũracommunicate na andũ arĩa ũracommunicate nao ũracommunicate na nja nginya na andũ arĩa matũrigicĩirie nginya na hau ĩtiganĩte wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mĩtaratara na ũririkane ona twaria ona njĩra magĩũkĩra mokĩrire among other things
makiwa na mũtaratara wa finance ya 2024 nĩ ũhoro wa kũigua atĩ he handũ marahũthio ũhoro wa na maũndũ ta macio. Ũguo ĩyo domicile thĩinĩ wa ICT project. Ũguo nĩ kanya kega mũno gũkorwo hena communication njega ya mĩtaratara ĩrĩa ĩho. Ũcenjia gũtiga kana mũndũ ũrĩa atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Yakomora ndũgeke ũũ ndũgacore ũũ ndũgeke ũũ. Ũtangĩmwĩra atĩrĩrĩ ũũ nĩguo ũngĩka. No tiganu wa communication ya mũthemba ũcio. Na no kũingĩra harĩa andũ arĩa mareka wega. Ũkakenerera ũrĩa andũ acio mareka andũ acio anini ũkauga no nĩ mwangenia mũno nĩ mũreka wega na nĩkorwo mwana iria ingĩ no cirute wĩra na njĩra ĩno. Communication is the same but the effect is different. Akiuga rĩu rĩ korwo nĩ niĩ president na ti niĩ. Yes. Na no rĩ naona kũrĩa Kiambaa nĩ manyumaga kura. Kwaga kũigana nĩ kũnyuma. Rĩmwe tũtimaingĩ ndikĩra tũmanyoneka ta arũgamĩte maingĩ. Korwo nĩ niĩ mũnene wa thirikari ingĩreka minister aya atatũ marute wĩra. Na marute tondũ he kĩrĩa kĩratũmire moyo arĩ ori. Yes. Enable differently. We have to moyo na help moneka mũtahi kagũ nĩ tũmũĩ. Mũtahi is resilient. Nĩ aregagira harĩa araregera. Auga nĩ tũgwĩka nĩ tũgwĩka. Mũtahi nĩ created kĩũndũ na kinya tũmũna backdrop tuonaga hano nĩ tũmenya no ariuga ũndũ. Ona ũgĩtiga gũthikĩria tondũ nĩramenya ũrĩa arauga nĩguo. Auga nĩ mũgũthecwo nyamũ nĩ mũrathecwo nyamũ. Yes. Akorwo Corneli akĩrĩ na experience ya na gũtuĩka gũcikia kinya assistant minister. Na koguo nake arĩ governor wa mbere wa Kiambu. Ndĩrona na tũtoi kaunti nĩ gwĩka atĩa. Akĩambĩrĩria infrastructure ya mũtaratara. Kwambĩrĩria mũtaratara no mũthingi wa nyũmba na nĩguo nyũmba. Yes. Na hĩndĩ ĩyo kinya matiareka kũruta wĩra nĩ transitional ndĩraririkana. Tondũ yani ya maũndũ mothe tiarĩ nyingĩ no nĩ ahotire gwĩka maũndũ maingĩ mũno especially mwena wa thibitarĩ. Koguo andũ aya mena no wamwĩra oke tarĩ siasa arute siasa wamũcokio ro harĩa rĩu mahana tũmũthenganĩrwo nake rĩu rĩkora ona wĩra akĩruta ndũrĩonekana na to be honest thirikari rĩu no ĩcokirie mũtaratara wa maũndũ ma na development na maũndũ mayoneka na trust around maũndũ macio maronekana kinya ũgakorwo weka kaũndũ kanini ka multiply maita merĩ maitho-inĩ ma mũndũ ũrĩa ũrakũra. Yes. Right. Mũnyui hĩndĩ ĩrĩa tũratuĩka ithuĩ mũingĩ nĩ ithuĩ tũrenda ũteti makĩria ya ũhoro wa ũthii wa na mbere ũgatuĩka ona tũtikũmenda ona ithuĩ tũtirenda bata nĩ tondũ matirĩ mwena ũrĩa tũrenda tondũ harĩa tũkinyĩte gwa kahinda gaka nĩ mũingĩ ũkeng'ethanĩra na thirikari koguo kaũndũ gothe ga ũthii wa na mbere ona ti ta karaiyũkio nĩ tondũ o marenda o bata tu ũteti ũtarĩ na njĩra na ũtarĩ na umithio. Yambe njige nĩ ndigwĩciria nĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete maendeleo. Harĩa ndĩrathiĩ tondũ ndĩrathiĩ macinani-rĩ andũ marauga narĩ korwo kabara gaka no gathondekwo. Narĩ korwo tiwe ĩno ya Kiambu tiwe ĩno ya Kiambu na ũrĩa andũ a Kiambu no ĩrute wĩra. Narĩ korwo approval ici no cioneke na ihenya. Narĩ korwo. Andũ na matiaragia na andũ confuse a few people tondũ na ndakũra mũng'ethanĩro ũyũ don't wish away the opposition it is there. Na nĩ organize na nĩ megũthondeka ciama tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩcindaga wĩra na group iria cia gĩcogo kana NGO. Mũndũ ũgĩcinda gĩthurano na NGO cindaga gĩthurano na political party na mũtaratara. I can tell you thirikari ĩkoragwo if anything yendwo kana yage kwendwo ĩna responsibility ya gwĩka mĩtaratara ĩrĩa yaheanire ya gwĩka mĩaka ĩtano. Yes. That is not negotiable. Koguo ndũngiuga atĩ nĩ andũ marenda siasa kana nĩ andũ matarenda ũũ kana matarenda ũndũ ũyũ. In fact na kĩrĩa kĩranjiguithia kĩeha ngoro yakwa nĩ atĩ Mũkenya wothe thaa ici ĩtĩkĩtie tũkorwo na thirikari ĩmwe ya bũrũri. Yes. Na counties nĩ kuaganu rĩ. Twarũgamirie finance bill ya national government no tũtiarũgamirie finance bill cia county government. Ici magoti mongererekete no thiĩ county to county ũkĩũragia mũndũ ũrarĩhaga Kenya ciringi 3,000 ũrarĩha 12,000. Nĩguo nĩ kũhinga marahinga. That is the truth. Atĩ magoti mongereirwo kũu tũhithĩirwo white na andũ makĩa na finance bill yarutagwo hithĩtwo ta mĩhandarati ona ndĩkĩonekana nĩ andũ arĩa moĩ analyze maũndũ maya na tondũ ithuĩ tũfokacagia na thirikari ya bũrũri na ririkana health level 1, 2, 3, 4 and 5. Yes. Na ũkĩenda kũmenya level 5 ya thibitarĩ nĩ Thika level 5. Ya na Kiambu. Kũmenya thirikari icio nĩ cia kaunti iria ingĩthiĩ ribaro ya thirikari cia kawaida. Ũrathiĩ kuga kora gũtikorwo na MRI, gũtikorwo na CT scan, gũtikorwo na dawa, ndagĩtarĩ nĩ frustrated kũrago makinya andũ a mochari.
ekura atiriri andu marega kunyita ati gwi thirikari cia bururi na thirikari cia matura iria cina function na waheo function uneagwo pesa ciothe whether president ya ugine nene pesa maneo na gavana na makende marero functions ciothe ni kudivo ciothe ona ni kuigua hobe nyingi muno ikuhingwo function igicokerio county iria atikaraga hanini irigasa iria turiaga na iria tugaga nicio ciago no guthondeka industry citu ne devote 99% other than policy tutwara kunyika thirikari ciothe tucigera-ini ni tugia atiriri ni mugutuhe maendeleo ni mugudeliver andu maimaga gicagi magoka kudemonstrate na irio nĩ thirikari ya bũrũri ũgatiga mũndũ ũrakuia hau araia kinya kĩrĩoka gũthiaga atĩa mũndũ magĩra ithiũ mbeca cia mũingĩ yario left right and center gwĩciria thirikari ciothe ituĩke responsible na ikuwe ũhoro wa development no ritũ na matige gwĩciria atĩ mũkenya onako ndaraboka mũkenya no arĩ mũndũ kwa oversight nĩ acagũrire andũ arĩa acagũrire and I wish our members of parliament, both houses, although they met our MP, on a senator, no MP, to a senate. Yes. MP, you can MP or National Assembly. Ni matu kuhana taria an extension of the executive. Mai guadu makineri na. Yes. Ni mori executive ni kikira tomado manegane ha. Okay. Yeah, wetu ne muneno waku iwe he bill turenda kuhitukia haha ikona ini na maundu maya ateithia muingi na njira na ni rana tera yako na make sense to you de tumehitukia mukahitukia mugacoka kwi muingi maita maingĩ kuria mathina ma muingi mugathondeka mawatho favorable to muingi na mugakorwo mukirora thirikari ciothe itige kuiya ni undu wa muingi kinya MCA to muingi hau hau tukiga maundu macio ri thirikari ni gutuika ni ra function no watuika puti kati anu executive na legislature then na kanini but development is a priority. Right. The thirikari digeri oro ate gutina development ya matukiria siasa reke matukiria siasa no mundu wothe arahe bea cia muingi ni arutithie wira atiri ndoge tobe tukiria kamunyi tukwenda kurora muthe gatheti ni gutarire ne kauga ati county 11 ni kurataorwo ati kwaya gukorwo kwina 6.3 billion iria iratuika cihuthikite na njira itangitaririka ciokuria hihi cia gukorwo ni iretwo heheto andu magekenia na nikio tutuikaga ati mundu araingirire atari undu ahana agacoka agatwira ena mabilioni ma mbeca tukirora horo wa uramati wa utonga wa bururi witu mundu gwitwo Munyui na development iria tukoragwo nacio ithu ni tugateithika ta bururi ni tukahota gwikura kuma ngombo-ini angikorwo nginya maroni maria turoya thiini wa mabururi ma nanja maroka magatunya mihuko ya Kenya anini tugicoka twina mundu gwitwo Charles Munyui ni mutaramu wa maundu megemaine na utongoria na tuko tugicokereria kaida agatakire kuraya no ni tukwenda kwamba gukwira uhoro wa mbeca ni tondu mbeca iria tukiri nacio Besha ne jaga tuwe nacio igira kwa M-Pesa paybill number namba ne 525241 account name ne kiugo inoro turaro horo wegi adu gukoro mahinyiririkite makahinyiririka ke muhuko makahinyiririka kuria ma account ni adu gini mahigira account ciao adu gini makorwo magicaria tuthimo mundu agakwira ndakurutira wira tiga kunjikire na ria umenyerete jikire na kare kagi na ithu tukite gukombire gukomba riu nginyagia uturaga wihithaga uturite na tumaroni uturite ona wageria kumira mbere ya andu wona mundu ri uturaga hahukaga bas riu nake tukwira atiriri ni thengi muno tondu wa maundu macio koretwo kigera na riu hinda riu ni ikinyu muthia reke twambe tukugarurire muturire reke tugucenjerie muturire reke tukunengere kimanjika gia ciringi 500 igira kure kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 namba ni 525241 winuke na besha kure kwa mbesha na tugicokerere ntuguthie kuria Rwai Family Hospital. Muremi wa ng'ombe cia iria ongerera maciaro ma urimi waku na cumbi wa Vita Maziwa ndugetikire kuheneka na macumbi ma thogora wa thi maria matari na kiguni urimi-ini waku cagura Vita Maziwa wigwatire faida makiria. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho uravocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo inoro na vocha na ciringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get bogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes!
The more you refer, the more you earn. Now, sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win Nambogi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha urioho uravocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo inoro na vocha no shiringi igana rimwe tu wihotanire mbeca ica ikuhi. O family ni fataraga utungata wa urigiti wa mwanya na wa gikiro kia iguru kwa RFH Healthcare. Twigaga ũgima mwega wa mwĩrĩ wa family yaku mbere ya kindu kingi o giothe. Tugakinyukithania makinya kuma rita rĩa mbere o nginyagia miaka mingi iguka. Arigitani itu makoretwo mari cemba hindi ciothe gutigirira ati ni twakuhe urigiti uria urabatara. Tukoragwo na motungata matangihananio na makundu kungi, teknolojia ya gikiro kia iguru na marigitari itu makurigitaga na ubaciriri munene. RFH Healthcare ni tuheanaga motungata rungu rwa mubango wa SHA na kandi ingi o yothe ya insurance. Twina motungata ma inpatient na outpatient. Tucerere kuri tukuona kana muthenya urigitwo ukenerere muturire. RFH Healthcare, where care comes first. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Chihada thaa ithatu tukumenyithia ati athomi a maundu ma watho marauga ni kibarua kiritu kweheria mucirithania munene thiini wa giturwa giake. Atongoria a mung'ethaniro guthugunda njira cia kumba ngwataniro nene ya kiuteti na family iria ciururaga barabara-ini gucungirira uhaguku wa ugiteri tauni-ini ya Ngurubani Mwea. Macio ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Muciari mahindini maya magucokia ciana thukuru, reha school fees, ugure uniforms ona kana mabuku ukihuthira till kana paybill kugerera M-Cop cash kana Cop ATM card ukirira marihi maku mothe. Hura star 667# kana wigire kwa M-Cop cash thimu-ini yaku ya guoko no heo ngombo cia na ihenya. Oho wina Cop prepaid card no tumire mwana waku mbeca cia pocket money uri o haria uri. Cooperative Bank, we are you. Nitwacoka twauga andu aingi ni makoretwo mekorete handu haceke muno no maundu mao ni mekwagira muthenya wa kinya hari muthenya umwe ukiaga wakia maundu maku ni mekwagira macenjie wikare wega na wine rwimbo rungi rweru na nikio turakuririkania kuria kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 turaria horo wigie kuhotanira mbeca muthenya wa umuthi ari muthenya wa Wednesday WCW. Reke wikare wega muthikiriria he maundu maingi muno ungika rucini rwa umuthi na no kugura voucher o kirutaga mawira maku igira kwa M-Pesa paybill number 525241. Nigwenda tuhiuke kuria kwa andu megwitwo Rwai Family Hospital. Rwai Family Hospital ni makoroboti na njira njega na guku twakwira ithue turenda urigitwo na nigetha maundu maku mothe makorwo makiagira ugima wa mwiri ni kiheo kia mwanya na rĩrĩa twatuĩka mũndũ ndaraigua wega rĩmwe maũndũ make mothe nĩ marũgamaga. Ĩni ati o family nĩ ĩrabatara ũtungata wa ũrigiti wa mwanya na wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Gũkũ RFH kũrĩa nĩ Rwai Family Hospital Healthcare makoragwo magĩtigĩrĩra atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ wekĩrĩrwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na watuĩka atĩ mũrwaru arũmbũiyo magakinyithania nawe makinya kuma rĩrĩa rĩa mbere wakinya kuo na nginya gĩgatuĩka nĩ wahona na no mabuataga gutigirira ati we ni wakorwo ukiri murore ona thutha-ini. Ni makoragwo na motungata na maria maratuika ati ni matangirikagira na magatuika ati teknolojia ni yakira kia iguru na marigitari ao meno facility munene ni amu o maugaga we nduri murwaru wao we wi family yao. RFH Healthcare ni megutigirira ati we ni makorombuia na nginya uturo waku na ni makoragwo mari rungu rwa utungata wa mubango wa SHA oro ngomwe na kadi cia insurance iria ingi urahuthira. Mena motungata ma inpatient na outpatient no thie rucini ona kana utuko ni tondu ni kwamukira utungata. Namba yao ya thimo nigetha warie nao ni 0111 033
800 011 033 800 kana uge ni 0111 033 800. Health kana RFH Healthcare, where care comes faster. Goko ni kuo turathi na mbere gukumenyithia ati we warigitwo ni ugukorwo wina utiganu na ni gukenera muturire. Tonda gucokeria na munyui turani uhoro wa wici ungumania uria ukoretwo kioneka magatheti maitu magitariria ati kuria kaunti-ini citu ni kurite mabilioni ma mbeca na tukiaria cia mbeca tukwire riu wewe na kanya munyaka waku rucini rwa umuthi ungiathime wingira kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241 account ni mwikire kiugo inoro utume ciringi igana rimwe we ugukorwo wi mbeca-ini. Munyui angikoni uratuigua I am right here. Turaria uhoro wa gutwika ati ithuĩ nĩ tukoragwo na mbeca nyingĩ muno iria ona iciũnganagio nĩ watwĩra ũhoro wa magoti, watwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa Kenya marabatara kũrengwo igoti marĩa tũrĩhaga kũrĩa thĩinĩ wa mathoko na mabiacara, no igacoka igatwĩka atĩ itirakũria bũrũri, irateithia andũ ana. It is very sad. Na kwire gutire mbeca iraiyo cia account. Na tucokere hau andu itu maigue. O mukinaga na mukiugaga ngo no angaki. Na andu acio maraiya. Na ni moe ekia mamo kuka kimugurukie view. Ana igiri. Mugeni ici. Mundu ucio magathiruka na hau atware mamilioni ma mbeca agacokorwo gitini kiu tondu watuika riu ni ahumba gwenge. Ari wa Maniu ni arutuka riu wa Arsenal riu arekiria mwena uria ungi na ni mundu mwega muno na gutire kuoneka mundu to cio kuma rithe obirwo ona haracagwo ni mundu ucio urari hau hangi. I am telling you andu itumaga kukura maitho na matuike andu akwenda kugia na interest na menye ni conspiracy tondu andu itungiyukira rogu aje ku oversight thirikari but muthenya uria mwaigua county assembly nirakenanira muno na county executive. Muthenya uria muraigua governor mararaga waine makenyua kana magicerekea na senator. Muthenya uria mwaigua oversight ni ehera mukamenyaga hena problem. Yes. Na nyamu icio ciandikagwo ni auditor general, it is not idle. Yes. Maundu macio meho. Waigua mundu akiuga araigwo no muhaka heanga wodi fund aga no anga hedwe na nyamu no eri no menya gutire kindu ta fund ya MCA fund gutire registrature hatire handu mafaranagia mbeca. Yes. No bia igwikirwo cirute wira wodi yo yaku. But what usually happens ona korwo ni body kana committee ruta wira ucio wewe na ka influence ona CDF MP signatory ona team member wa committee ya CDF no ugaga uria gwika na no urire contractor itwaragie ma ona adamu na makirwira miradi atega ne national government ego kuria gane national government gane county ni tondu mundu ucio ne aramenya milioni 200 20% ni milioni 40 igirite muko wake anetwo. So we are saying mukenya muthenya uria kurora augeru ne okirana ne atuka kin na maundu maria marathii na maundu make na kinya atongoria itu majeko ni andu igana uiguite ona aria marenda itici nene mundu agithii county kurora thibitari cia county ihana atia thibitari cia county ekoni cia county na wendo wenda gutuika president urarega kuingira thibitari cia county urore iraruta wira atia utie utengera go na ni wega gurora na Kenyatta but I am saying thibitari no level 2 3 and kireka ro mutongoria uriku. Yes. Ya ila wigwa KEMSA ne atuika ndirathi wega na KEMSA igite no health county 95% ya indo iria irabatara wetha ne pharmaceutical kana non pharmaceutical we uraigua hana atia ni urari uhoro wa KEMSA bakiuga Jeff wina kathina na nitukwenda mukenya rwa tiriri. Yes. Principle koragwo uhoro wa muruti wa andu aruti a wira mutongoreria wa aruti a wira kana human resource. Okay. Iragwo no promote mundu to their level of incompetence. Ati Jeff no guwe mwega mundu tukwendete muno wira ndi mwe na nyoks kwenda mwanyitanira. Nyoks ire ha mugithi tutiahutekaga. Ire ha mugithi. No gutu MD wa Royal Media. Yes. Ona ni promotion. Ndago promote ne gukwenda. No urode company. Tondu kuuri ti kuuri. Wewe mwega guku messenger waku ni mwega messenger. No abatirio hari iguru rwa abatirio to your level of incompetence. Andu itumoyaga andu ati tondu mathia macakaya muno ucio ni aragia kanitha-ini haria ateretwo muno undu ucio no thia harambire nyingi muno undu ucio no ekaga keki una uri ungi undu ucio kamuaga mutua member of National Assembly kana Senate. Yes. Ugatua ni from ne mundu wenda muno kugutirekago keki kugutirekago harambe kugutirekago maundu macio mothe wikaga kwaria kuri andu
ma MP muduruga ma MP agathi kona ne araka nyumba andoro akira yes akiranga na andoro uguga atiriri we are saying tiga gucagura mundu tondu wa mundu mari areka akakonaine na wira uria uramucagura akaute because what you will be doing na githogo ni ku promote mundu to their level of incompetence ukana gituka surprise yare mone wira ugaga mundu uri na niguo arari kinyamu giki kana kiria kingi ndikugweta mari tondu kwina masiasa nyingi ri mundu na niguo aragwiririe ni warari hasoro uria munene ri mundu no arari ki wira wake uramuhega uriku niguo tuke ni aremwe you know uginengera ona professor wa maito na thomeire biu umunengere igego angikura igego thiko ithatu ni ma uguo niguo Kenya mareka andu itu na mugacoka mukoya mundu utaramenyekana kinya bia ciake ciumite ku ukamutwara mbeca-ini amurorere mbeca no kuria niki kiratuma araia aiye I think our people must also change mucaguranire na mwikiro wa maundu na muno aria mahetwo kanya ga kurora bururi na andu marutithie wira ucio wira na governor please Kei gicunjĩ kĩigana ya County Government Act kĩrute wĩra thomithia ya andũ aitũ ũhoro wa mwathanĩre please ona tigai maũndũ marĩa mangĩreke mamenye MCA kagatia women rep kagatia finance bill nĩ kuga atia mũtaratara ũngĩ nĩ kuga atia nĩguo rĩrĩ mahote kũmũrora it is by design mwĩndaga andũ aitũ makorwo me ignorant tondũ mamenya nĩ mariũragia ciũria na mbia ciho cia wĩra ũcio na nĩ function ĩkĩrĩtwo before atĩ nĩ ya county wĩra wa national government no gũthondeka mũtaratara wa civic education ũguo rehe maũndũ maingĩ magũrũ gũikara rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ tondu cima nacio nĩ ciĩtĩkagia ningĩ mũno kũrehe andũ incompetent tondũ we wauga Ngai wanyu nĩ kĩama gĩkĩ umenye mũndũ roka nayo tigiti wa kĩama kĩu wetha nĩ kũgũra kana nĩ inyuĩ ũkũmwenda kana nĩ gũcagũrwo na nĩ wakĩmenya nomination cia ciama citũ rĩ ikorwo ihana nĩ magegania manene mũno mũndũ twacemanagia nake arũgama seneta wĩtagwo Mũgwe arĩ waziri kũrĩa rĩrĩa Jubilee ekaga nomination kũrĩa Windsor ngwĩraga Mũgwe athiginagĩra hau nja tondũ nĩ eka interview ndaramenya kana no kũheo na meka marĩ othe marĩ atatũ kanana Mũgwe bado ndaheirwo tigiti wa Jubilee no mũthĩ ndarĩ awona na nĩ mũndũ mũũgĩ mũno nĩ engineer tũgũiga atĩrĩrĩ ũguo andũ mamenye kĩama wagĩtua nĩ Ngai. Can you force that person amoe process njega ya nomination? In fact, by the way, it's a requirement in the constitution. Ati kiama no kihingwo na nturi aria cia ciama. Kiama registrar no akirugamie na hinge na horie thimu ciakio. Aikorwo gitirahuthira mutaratara uria wagirire wa gwika party primary. Munyui hari na kiuria kironanio kia mundu gwitwo former deputy president ni akoretwo akigomithania ateti ngũrani na kurorio ohoro wigie tariu ni ndirenda gite kuria Nyandarua kia MP nyoka fini arenda gite kia MP ndego tigie korona andu eri magaikarira gite kiu no mundu umwe agika endorse mundu umwe ndigakorwo ina thina na ningi factor yake gukorwo ari na uge muno kuria Mount Kenya ihana ate ndagika ici ithano itigarite muthuri ucio na hinya Mount Kenya itiwe no amwe wa cira gutawa muru na ena hinya maita maigano na frustrated uguo hinya ucio bado no aroya hinya wa frustrated nĩ gĩtũmi kana nĩ kĩrĩa kĩngĩ namba 2 akĩrĩ na sympathy nĩ ũndũ wa mũrutĩre wake mũkurutwo wake kweherio wĩra wake kwa wĩra-inĩ kũrutũrwo eko na hinya ũcio kĩndũ kĩa mbere gwĩciria deputy president wa tene ũrenda gwĩka nĩ gũcokanĩrĩria andũ arĩa mangĩkorwo marĩ aratake tondũ kariganĩrwo hau nĩ ũteaga arata aingĩ mũno ĩyo no mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria no akamenya mũndũ ndamwarĩria ndathira mwena ũngĩ koguo rĩ no makaricibu andũ arĩa othe megũka mwena wake na ugeru nĩ mwena gũkũ nĩguo nawe kũrĩa ũrĩ nayo teng'ere kuo ngwĩciria kĩrĩa kĩngĩkorwo thĩna nĩ ahingĩrĩrie mũndũ ũyũ wenda kũingĩra atĩ nĩ kũrarĩ na mũndũ ũngĩ gũkũ for now but andũ arĩa mũndũ ũrĩa warutire deputy president former Gachagua wa KPCU ngwĩciria nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ Gachagua ndegũcoka nyũmba akie mwaki anjie guota ũthiĩ gũka gũtharia njata yaku nake that's expected so mũndũ akĩrutwo gũkorwo na strategy ya kũmũmanage ngwĩciria nĩ thia ũguo kahana tetarathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no bottom line bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara mũng'ethanĩro the day andũ maka-appreciate ũguo atĩ mũng'ethanĩro ti kuga nĩ gũthũka kana nĩ gũthũkia kana nĩ kũrũgamia kana nĩ gwĩka atĩ ona Raila to be honest ona we ngoro-inĩ yaku he maũndũ eka ũkaiga ona mũndũ ũyũ ona akorwo twĩragwo ti mwega no hau arũgamia hau nĩ eka wega
aheko ne kawega then road koro mu as long as it is within the confines of the law. Yes. I think it is important. No horoa endorsement obviously. The president wa tinage tukana endorsing ani atino elitegeke and agutire na mudugi ne cruise quietly ne kwa cruise support yake so menya wakioya mundu umwe na kwina andu 10 mena patana giti atu 10 na omekwa je gutharia kiama ganye kodo gaku na laisi iguru no mae watharia publicly na andu hari kinya koro ru kiundu ne keimirana na kuro ne mwe ni tuma nyamu tip mwe no ri oki niguo koguo issue cia siasa na andu kuhana tari kumenana tondu wa muno no ri oki thirikari ne menyaga cagua na andu aria ngi mena nja wa thirikari no muhaka mareri uria mararia thirikari na thirikari imenya atiriri thirikari ri twina responsibility ya kudeliver na bado weka siasa balancing act yaku and tureka siasa na tureka development na tura communicate effectively so the follow corona thirikari level sio the kinya cia account ni communication todo mudu othe atuika communicator but professional communicators kana aria magono ko magiruta wira wa communicate ni anini muno they are not there aria maka effective communication na nikiona thirikari na mathina na nikiona gekerio kuria kuragira de gutiaragio horo waku in fact yona shena oraigwa na kiria ka tuika ni raruta wira ri kiria kana gukirwe gakirwo raki waka thirikari na wengi agucokaga kuwe kona na giora kuragithie ri umenya gutire mundu riu maritwa umwe no magatengerio mwe no ri ungi guku ni guthukire ugathie guthinga irima ukirikia riu ugathingurwo ringi kana rigathingũka haria ningi ugatengera ku wahota kuhunga guku bururi uyu githiurukaga ukarigwo niki andu mataranyeta na niguo bei ya mutu icokire ciringi 100 kana acoka 100 reto because your communication is not working koguo thirikari ni rute wira ne communicate na thake siasa iria rathaka na ikirie ku work on trust. Let me tell you gutire kindu kiuruta kwira andu toima haha nyox ni gukurira cai haha mukao yo next nyox yakajia gutheka na genuinely Jeff wina girigira ora kana ithatu tiramenya ni kugurira nyox cai no nyox aratheka tone amenya we ndigagwitikia niguo na ona ndora marigwo kiugo no kinyo no muninde ya ndagwitikia you must work on that trust. It is very important. Okay. Thank you muno reke twirigane tuone muthenya ungi atirire na muthuri asante sana na ugitinde wega na thank you muno muthenya mwega thank you getheria mundu wa tunegenagia murigo murigo mugeithie muno ngumugeithia na wera ndo KPLC tariu kuria ndiraigua kuria gacia haria kana polisi atiri thitima thiku ithatu na yora Kenya ngima cokaga na thiku kayora Kenya ngima karigu engineers ya KPLC marima kema tsobagi maur kia thukuru ya ukamuri ya muthuru wa bata muno gutina thitima na nona hewere kundu guku niguo na KPLC kia bonel ne okire rutia ikaragia ndu maine unnecessarily engineers they can work 24 hours na wage kia no makute wira but ne tikwenda guthi hau one jo no customer anyu niguo ni customer ungigituhurira customer na wende goka ringi Thank you, Madhuri. Asante. Thank you very much. Hii na second yemwe ture. Kurutorora CJ. Ukurutorora Chief Justice Marco. Na dagike mwe tu. Yes. Chief Justice kurutari. Karugano. Tukariganirwo na mutaratara ungi formula na igwite no muwe kariri kinya mutaratara wa kumuruta. Through a petition to the Judicial Service Commission. No rikana. At the end of the day on a tribunal ya form on the president yari ya wira. Giruta maudu maria aruta maria president yake gono kurumirira itua riria ria thore atuori. Urikane ati mundu ucio no appeal judge ucio kana Chief Justice ni ko appeal o Supreme Court yoroyo. Na itua ria Supreme Court nirio itua ria president kurumirira. Niguo diga kemenya how he atia. I don't think it's a walk in the park. The only issue ni ati ikikinya hau au tekene ne Judicial Service Commission ni akinyaniria mutaratara ucio ne igane mundu ne agono guthuthurio one aruga magine ba kurugamio wira and I think that is the biggest dirona mundu kurugamio wira at that level. Okay. Tekene akili wa shock wira most likely they're not again uti kama tigaira but kumuruta kona mundu ra decide kurutikari is not easy. Na thondeke tondu ni insulated totoru no Supreme Court yo gucoka appeal na wanona kinya there is a lady wa twarito na mutaratara tocio wa former Deputy Chief Justice na gucoka kirithaini
Kalpana. Basically, it's not as well walk in the park. All right. Thank you. Thank you very much. Munyui akoragwo higire maundu megie mwathanire mwega nikio twimwitaga kahinda kana mahinda kwa mahinda nigetha akorwo agituteithiriria. No riu hatiri undu ungi thaa 3 nirikitie kwihanda na kwihanda muhia wa maina nigukorwo agituthomera mohoro na njira ndaya nigetha tuke turikiririe tukiheanaga mbeca ici twina cio muthenya wa muthi. Thaa 3 cia rucini. Inoro Roshine. Athomia maundu ma watho maroiga